Mihang'o nyũmba-inĩ ĩno ya kimathai kana manyata nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a. Maya nĩ meharĩrĩria ma Uhiki no ti andũ a gũkũ mathai-inĩ, nĩ ageni kuuma thĩ cia nanja. Mike Fiali wa ũkũrũ wa mĩaka 53 na Linda Roseman wa ũkũrũ wa mĩaka 54 kuuma California makoretwo hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 11 na rĩrarĩ ihinda rĩa kũhũra mũhũri kĩhiko kĩao. Igongona rĩkambĩrĩria na muhikania kũhumbwo kimathai, thutha ũcio akarũmĩrĩrwo nĩ muhiki hamwe na arũgamĩrĩri na makaingĩra manyata ĩngĩ nĩguo onao mahumbwo kimathai. Makahakwo rangi mũtune na mũthuri akahumbwo rũa na akaheo mũtirima kuonania nĩwe mũtongoria wa mũciĩ ũcio, nake mũtumia agekĩra mĩgathĩ na magemio. Marĩhi ma kũgĩa na mũtumia arĩ ng'ombe ici 4 iria iraheanirwo kũrĩ mwena wa mũtumia. Thutha ũcio makarathimwo na mũtumia akaheo motaro nĩ atumia arĩa akũrũ. Athuri aya magĩtua njohi thĩ nĩ kĩonereria kĩa ũtũũro mwerũ kũrĩ Endwa na bamĩrĩ yao. Nyũmba-inĩ ĩno makanyua njohi ndukanie na ũkĩ na mũtumia akanyita mwana kuonania kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciaro rũngĩ. Thutha ũcio makamũkĩrwo na nyĩmbo na ndũhiũ. Endwa aya nĩ marakenereire igongona rĩrĩ makiuga nĩ rĩrahingirie wendi wao. No rush, everybody happy. As Linda said, coming together of two families. When Mike and I decided to get married, we wanted to come here and have Salaton and the village be a part of our lives. It's really nice and cozy, and actually it's really good for the mind, I think, to not have like the comforts of electricity and Wi-Fi. Ningĩ rĩrarĩ ihinda rĩega rĩa kuonania ũthaka wa Kenya o hamwe na maũndũ marĩa Kenya merahagĩra. We are not doing this because of tourists, so we need people to know also we have beautiful ceremonies. It's not a traditional wedding that we just decorate with Maasai things. It's a traditional Maasai wedding. Mũbango wa Endwa aya nĩ gũikara rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Maasai Mara makĩonera ũthaka waruo o hamwe na nyamũ itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.